Riria mutumia agathikwo kioho njera ari na mwana munini ni hakoragwo hari na uritu kuona aingi ni magaga wa gutigira ciana icio iria icokaga guthinika ni kwaga wa kumarera. Ona gutuika njera imwe ni iri keheri ga kurerera ciana iria iri thi wa miaka 4 riria manyina maratungata kioho, kuingi ni kuria motungata macio makoragwo mari makunderu, undu uria ucungagiriria mitangiko kuri ciana icio. Njera-ini ya atumia kaunti-ini ya Embu nirikitie guthondeka nyumba ya kurerera ciana, na hindi ya uruguria wayo mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Winnie Gushu augite ciana nyingi iria manyina mao matungataga kioho ikoretwo igithinika. Tuguthie tuthirurukite prison ciothe cia atumia nigetha tutigirire gutire mutumia no umwe, tondu project na yambiriirio ni founder ya Faraja witagwo Father Peter niwe wambiriirie na akiuga agigakua ri no ende kuo kionekeri giake ni kuona ati gutire mutumia wi prison ugakoma thi. Ureri wa ciana njera-ini ukoragwo uri mubacirire na njira njega, na motungata mothe mwana abataraga ni amamukagira. Oho onao magitugiria ikinya ria kuheo mikondoro iria maugite ni kumateithia kurigiriria mirimu iria yumanaga na heho. Ni makoretwo ni makigio muno ni mirimu ya githuri na homa ciana na pneumonia ni undu wa gukorwo marakomera thimiti, na tariu tondu kwina heho na mbura ni yukite ri magikuwa matehumbite wega ri ni makurwara muno. Oho ona kuri uguo mari na mweke wa gucererwo ni family ciao mihang'o iria irambite kurugamio kwa ihinda kumana na murimu wa COVID-19, ndeto eno igithie na mbere na gukenererwo. Institutions ciothe iria ciahingitwo ri ni maheirwo mutaratara uria magirwo ni kurumirira nigetha mahote kuhingura institutions icio. For now at least tutakuwa at a better place. Kwa tumetengeneza daycare. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.